Na koguo twaiguanĩra kuma county commissioner, DCC, ACC, OCPD na OCS atĩ no nginya tũtigĩrĩre arĩa maraiya, arĩa maramakuĩra ng'ombe na ngari cia Probox na pickup, kũrĩa irathiĩ kũigwo, kũrĩa iratwarwo thoko, na arĩa maragũra othe tũtigĩrĩre nĩ makinyio igoti-inĩ. Na nginya ũmũthĩ nĩ ngũtiga ndaikĩria OCS na cibũ ng'ombe icio 17, nĩgetha ũrore wone kana mbica yaku ĩrĩ ho. Wahota mwambate Kamakwa, na twarĩkanĩra na OCS wa gũkũ na OCS wa Kamakwa na OCS wa Rũrĩng'ũ atĩ nĩ makũruta wĩra hamwe. Ng'ombe yaiywo haha, OCS ũcio ũyũ ũrĩ gũkũ akahũrĩra wa Kamakwa, nake nĩgetha ingĩkorwo ikumĩragĩra njĩra ya Kamũyũ rĩ, igeka atĩa? Igatũngwo. Angĩkorwo ikororagio taũni iroretio Rũrĩng'ũ, igatũngwo. Nĩguo andũ aitũ na inyuĩ mwamenya, andũ aitũ a nyumba kumi, message iyo rĩ ĩkinye na ihenya kũrĩ arĩa mangĩhota gũtũteithia gũcihĩta. Nĩguo andũ aitũ, ũguo tũnyitanĩre, wakira tũtingĩhota kũmakinyĩra. Wa kerĩ, arĩa tũrakĩruta wĩra nĩo tũtũmaga kũrĩa gwitũ, tũrĩ mũthuri twĩtaga Maina wa Raini na Rũkwaro, nĩ tũĩ matũire marĩ mburũka cia ng'ombe, no rĩu nao makĩrore hanini matigakĩi gũkĩingĩra mũtino-inĩ ũyũ. Arĩa tũtũire tũĩ marutaga wĩra mwega, kana tiguo? Thengiũi mũno, Mwathani amũrathime. Nĩ wega. Atĩ thaa 7 nĩ ciakinya, no nĩ mugire ũmũthĩ mũtingĩkama angĩkorwo nĩ tũgũkaga. Rĩu rĩ, nĩ twetĩkĩra nĩ tũgũkirĩrĩria thirikari mĩaka 2 ĩtũrĩkĩrie wĩra. Andũ a Ihũrũ, nĩ twarĩkanĩra ũguo? Rĩu ndĩrenda kuga kũrĩ na ikundi iria ciĩ gũkũ Ihũrũrũ, boda boda, anake aitũ a Gen Z mwĩkũ? Ndĩrenda jeshi ya boda boda ya Ihũrũrũ ĩkũ? Chairman arĩkũ? Gacomba he senator, tamũhũrĩre irohe atanauga kĩrathi. Senator wa Matinga. Na niĩ nĩ ndoiga nĩ ngũnyitĩrĩra ikundi na ciringi 200,000. Ĩmũtiakĩona no ndĩramũkamĩra tondũ tũbeca twakwa nĩ tũnini rĩ, moke manjikĩrĩrie. Haya, mheshimiwa MCA wa kũrĩa Rũrĩng'ũ, 10,000, mũhũrĩre ngũĩ. Mheshimiwa Jane, MCA nominated, 10,000. Agnes, 10,000. Janet, 10,000. Mheshimiwa Thanje, 10,000. Fidelis, 10,000. Mheshimiwa Kĩrũga wa Thuku, 10,000. Agnes, mheshimiwa, 10,000. Mheshimiwa Karĩithi, 10,000. Mahũrĩre. Ĩ mũtirona na MCA itũ nĩ marohĩgire ta MCA wanyu? Ĩni, rĩu nĩ marehe kanyamũ, nĩ andũ ega. Senator, haha twĩna ikundi kenda. Andũ arĩa othe makoragwo gĩkundi gĩa Zaina Water Project, rũgamai. Zaina Mũhoya. Mũtirĩ maĩ ma Zaina, koguo njoke njoke na ceki. Mũrenda njoke na ceki? Chairman arĩkũ? Chairman na kamĩtĩ yake nĩ mokire wabici yakwa, wabici ya GAF, na nĩkĩo ndĩroigire thĩinĩ wa teto tũkwambĩrĩria na wodi ĩno ya Mũhoyas Ihũrũrũ na wabici yakwa ya GAF. Nĩ ndĩrenda andũ aya A chairman ũyũ moke marũgame haha thutha wakwa nĩgetha tũmũnengere ceki yanyu ĩrĩa ndĩmũreheire ta maitũ wa kaunti, ceki ya 250,000. Aya andũ a Zamua, ceki yanyu nĩ weno na ceki twĩ nayo nĩgetha mũthiĩ na mbere na kũgũra mĩberethi ya maĩ. Githĩ tiguo mwaiga? Tũcoke tũthiĩ tũtindĩke tuone mbe kĩndũ kĩngĩ tũmũrehere. Koguo Ngai amũrathime na arathime wĩra wa moko manyu. Asanteni sana. Ceki ĩko. Haya, kũrĩ na gĩkundi kĩa Ihũrũrũ Market. Ihũrũrũ Market, akorwo thoko ndĩrĩ ho, reke nyone gĩkundi kĩa mathambo. Haya, mũtarakĩenda mbeca. Haya, gĩkundi gĩkĩ kĩa Ihũrũrũ, nĩ ndokĩte gũkũ na ngĩmũhe mbeca na nĩ ndĩrakena mũno tondũ nĩ mũrathiĩ mwonjorithĩtie mbeca icio cianyu. Na ũmũthĩ, senator, ũkaha ũmũthĩ gĩkundi gĩkĩ kĩa Ihũrũrũ Market, tondũ mũrĩ andũ a biacara, mũthiĩ na mbere na kuonjorithia mbeca cianyu. Koguo na inyuĩ nĩ ngũmũtigĩra ciringi 100,000. Haya, chairman, mũthiĩ na mbere na kuonjorithia mbeca ici na Ngai athiĩ na mbere na kũrathima wĩra wa moko manyu. Ndĩrenda gĩkundi gĩtagwo kĩa mathambo. Ĩ chairman, kũrĩa rũgongo kũhana atĩa? Mũrĩ kuo? Nĩngũka. Gĩkundi kĩa mathambo o gũtirĩ na andũ. Ngai kaima mũtarenda mbia kandware mũkũrũ-inĩ, nĩ mwendathiĩ mũkũrũ-inĩ, ndĩcitware kũu. Haya, kĩa mathambo, gĩkundi kĩa mathambo, na niĩ nĩ ndamũrehera ciringi 100,000. Ngai amũrathime. Na ndaigua nĩ mũrahetwo mbeca nĩ seneta cia kũgũra hama, mũgĩthiĩ mũgũre indo icio ingĩ cia welfare. Asanteni sana. Haya, Ihũrũrũ Traders, Ihũrũrũ Traders, Ihũrũrũ Traders matanoka, matanakinya, nĩ ndĩrenda gĩkundi gĩtagwo New Glory. Ihũrũrũ Traders, mbeca niĩ wona ciacangwo ndĩcigayagĩra ha ngũcigayagĩra haha. Gĩkundi kĩa Ihũrũ Traders, nĩ ndakena mũno tondũ no hĩndĩ ndĩrokire na rĩu mwanjĩra mũrathiĩ mũkombithanĩtie. Rĩu o mweri nĩ mũrathondeka 40,000, githĩ tiguo? Na nĩ ndamwĩrire wona mwanjorithia mbeca icio nĩ ngamuongerera kĩndũ nĩgetha biacara cianyu ithereme. Koguo nĩ ndamuongerera ciringi 100,000. Ngai amũrathime, arathime wĩra wa moko manyu. Haya, ndĩrenda gĩkundi kĩa New Glory, gĩkundi kĩa New Glory. Haya, gĩkundi kĩa Jitahidi, Jitahidi, ĩno nĩ Jitahidi kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Mũkami, my namesake, no mũra Jitahidi. Haya, inyuĩ na inyuĩ nĩ tũkũmũhe ciringi 50,000 mũthiĩ na mbere na gwĩka tĩbo. Si alishasema ni wao. Wakaandika, wakaandika. Wewe ngoja ngoja. Si wanaona. Alisema we meeting ya Nĩ mũrĩrĩtie sante. Haya, inyuĩ na inyuĩ 50,000 mũthiĩ na mbere na gwĩka table banking. Wagatige nyite mbeca icio. thutha. Mwambe mũnyite ũguo. Haya, ndĩrenda atongoria arĩa matongoragia Ihũrũrũ Tea Buying Center. Mũndũ ũtwaraga majani Ihũrũrũ Tea Buying Center. Ihũrũrũ Tea Buying Center chairman no Tea Buying Center yanyu nĩ tũramĩũkĩte na hau na ndĩrakora mabati nĩ kũraura, githĩ tiguo? Rĩu twĩna seneta wa Matinga, nĩ tũrenda kũmũhe mbeca cia gũthiĩ gwĩkĩra Tea Buying Center ĩyo mabati. Nĩkĩ mũtarahũrĩra mbeca rũhĩ? Koguo nĩ tũkũmũtigĩra ciringi 100,000 mũthondeke Tea Buying Center ĩyo. Chairman arĩkũ? Haya, chairman Tea Buying Center, atumia matigacoke nĩ kurĩrwo, na nĩ ngũmũrehera itangi rĩa maĩ nĩgetha mũnyue maĩ hĩndĩ ĩrĩa mwĩ hau. Thank you mũno. Ndĩrenda gĩkundi kĩa Mathari Wawaso. Chairman no kĩmũrĩ Mathari. Aya nĩ mehere harĩa ndani. Kimoli Madhari, tafadhali tukuje kwa haraka.